Lia de sawa none gweda gukumanyithia kana gutumanyithia ati twi hamwe muno icio ciothe tugacokeria ngatho ta mundu uretwo Dan Muthuri asante sana aige aria manatwarekera message ta icio turacinyitana tugaciamukira na ngatho no gukiri na iria ciroka iria cia ciuria nacio ni cia bata muno tondu nicio igitumite tukorwo twi haha haya turacokereria na kiuria giki karibuni tena pastors. Thank you. Tukabia na giki pastors mutumia wakwa ri athire akiejo mite ngoro tovio mutoke hana nyongo ngurumanie agicoka akiejo butu na bereo ni aturite ifini igire maniuru nie uyu ndimoi kwaja he handu arekera mamindira maraihu biu manene wa marorithania na mutwe mwenje ukahana nyongo biu ya ugikuyu na turirwo maniuru ngimwiraga atige ni njui wendo ni ngoroi na mutigecirie ndi mundu muru kana ni excuse ndiragivanga no but uyu waca nie ndiramwenda ahana ta uu uyu ni mundu ungenie ti mundu uria ndendire na ndamuria roiga atiriri ati ni look of freedom we ati ni freedom ni araigua nona kaundu hikaria utuire wenda gwika ukaigua ringi ni ura twika bottled in society rege society re siria wagire ukona njuiri so gakona njuiri wagire gukorwo hana uguo na ringi we hasa wenda gwika kiundu kingi freedom yaku niyo we raiga ni freedom I'm finally able gwika maundu maria njigua no nyende gwika no nake muthuri aroiga uyu ni stranger. There's a stranger in my house. Yes. Actually no gia na stranger tondu taru ndahuga mbica ugikora mutumia muthenya umwe na ivini igire iniuru ni ndigaciga hutie ciande butu na njuire ndari ne mutumia ucio no ko atari uria uwi na ngamenya kio kia Ngai kinjagiri wa mutumia ri ni wa muthuri wake. Sure. Na muthuri angikora kwendete utari na look of freedom ri we no decide ogie na look of freedom no bona Gatonye kwe ma look of freedom agi makome bearable wakio kindu giki ni gukiota guitheria mundu akaiga reke nyihanyihie njuiri haya hatikiri thina atuika thuri ingi matiendete ungi akaiga reke ndikirere njuiri ungi ni ukuigua look of freedom yake no ikira dreads no njugo ndu wothe no enda andu makaiguithaniria tondu onake muthuri agiuka muthenya umwe ekirite dread no ni cikigugagwo na dreads agatumira gacuri gake ma dread makagwa mugongori akwa ni look of freedom no njugo no umwe nake na ekira midiga ithatu haha gutu no no look of freedom na riu ni ukurigwo atiriri uyu ni wewe ko igio mutumia ugociria ni haria hetagwo na githungu self-actualization haria mundu igua atiri ni oniguo ndanenda muthuri muhe time kiondu kiu ni gikuhituka ni ga face kahitukaga by then face iko thini wa mutumia ni ati ugu ni ametindika kuraihu muno na ni ukaga kahituka oriona gathuri ni magia na ga face kao muthuri ukona ru ni ajia gucenjia kinya njuire ndwaga ni athia kako turangituria colorless ni agathondekwo ngothi na ndekaga maundu mau eke atumivuto tunyitu it's a look it's a face na ni thie kahituka mundu akanormalize ingiureke midga njure ni gukura ni ekonogio ni that look bomu meririe meri 6 okay ire niwe gwika atia bona Gatonye niguo ni akanitio ohere ona koremi ni akanitio gutura iniuru na no aturire ko ni amwirite ni ngienda gutura na mutumia ngociria we ariona githuri giake ni agahuthira githuri hanini no ngiuga atiri iyo ndiganite mutigane iyo ucio ti undu iganite mutigane uria ungika we muthurire na riu ni kumuhe time akomitugo yake ndigacenjia ri na guo ndarekira ati cia ugathonire muhe time ni ekonoga agacoka owe ona ndakego ni murfecio thie gathira no hatire kaundu kangiuga iguthira na hinda rigana no ithire na miaka 20 aca miaka 3 ndithia makiria miaka 3 no ikale he andu matuaga ni matua uguo kana gitike no ocio freedom mweno ri ni no ndiurie kiuria kingi tondu could she communicate akwa agire communicate kaundu agire guguturia
tondu he andu mekaga kiundu kugeria go prove atiriri I'm not under your control wetu okudongoria ni ndetuo na ngauga ati ni risk na ni wega wa mwahikania ri ni gugia na kindu tigithuri no ni kugia na agreement ya maundu amwe taru ni ndirikana pastor he ndia ndaguthondeka njuiri ya certain style na akijuria na ningi madi na thina nayo no na ko athie ekoguo na tutiaritie ri no imakie mundu kana iko tinya murenda we mwenyewe ni koguo ni wega riri tariu ni rona atiriri andu ni maroko kona atiriri atumia amwe kaigwa ati muthuri ni arire nderu ikaneneha nake mutumia araigwa ati nderu ici itiramukenia nuona ukariga gwa atiriri niki wendo rathirathia to ko Ngai atumbite twi maroho ri materu macio no kana njuiri no tukimere twi roho-ini na he andu angi mendete nderu ko ngiga ati agreement ni njega muno tondu tutu tunini tutuma ukaigwa atiriri muthuri ajira gwika maundu agicaria uthio wa mutumia uri ari nake no gutigo turenda guthie sure kana mutumia ukona akirora akona atiriri nganda yakwa yahianago akajia kuona mundu wira-ini uhiana muthuri wake tondu muthuri wake ni aregire kumuthikiriria koguo ni njuge atiriri we muthuri oguo werwo ukumuhe time no insist let your word continue thina bena kunoka how many this ni jure ndira ino style ino ni ndira your beauty somewhere else tareke jolie yagikorwo nima uyu ni mundu uraigwaga caged ni undu wa kana raikaraga maisha make na expectations ya society ati ni mundu utuire endete gwika undu but society na kwira you can't be what you want ndungituika kiria wendaga twika giki toko nima na ndarenda njuiri niguo tondu na butu ni njete no you can imagine mundu tari njuri na ndare butu na Gatonye uguo araiga arero hana kanyungu ni Ngai agikira nyamu icio ri acikite cina purpose ona ungithoma Korintho ri first Corinthians 11:15 ri yuga atiriri na ati mutumia ari na njuiri nene ri ni uthaka wake tondu njuiri ya mutumia ahetwo iri kindu gia kwihumbira na kumuthakaria koguo na Ngai nake akihe mutumia njuiri amuhete ya kumuthakaria riu ri ndikuga le freedom we ori no menya na society ne creataga their things no mwaka twitikirane ati they are good na ndiriga gikorwo wenjete riu anjirie gwika ati no he undu nake Ngai agikira njuiri ni amenyaga ndamikira ina purpose ne toria society ira mundu rume dofati gukorwo we weak but then iyo ni expectation ya society na wona ni weakness yaku wi mundu rume ukero you are not nduri mundu rume enough na ringi hindi ni ndirenda kurira njugiriirie mbunge garagaria tondu maundu maria ngereire ndirenda kurira njigaragarie na matirareka ndire atiriri hingege gwaku tuike that person bona Gatonye ngiuga atiriri ni mundu mamwe as long as timehia ri no anyita no mundu ndagathi kwa ngoma ati tondu wenjire njuiri ne maundu aria mwaka twakirora ru na kigo kia Ngai ndugathi kwa ngoma ati tondu no enjire njuiri ati kana no arega ndegu kana no enja ndegu ati kana no enja ndegu kana no arega ndegu maundu mamwe ni maguthira twi hamwe ne ngiuga atiriri he mundu thiini wake atugaga iguaga atiri njuiri no ndare muthuri wakwa anjirie ndimirere no ni igeraga curi gakuhika afro atugaga aiguaga ni ngoro yakwa ingenda ka afro gakuhi ona kumeka na yonage na ka afro no muthuri araiga renda ehutie ciande na no mwaka ikigo chemical etc gakiuga atiriri ni wega mukaiguthaniria atiri miaka ne othe ni ngukeneti uguo kwendai no kinyagia hareke riu nani nyambe taste hanini uria nyendaga tondu nani you know you live once ayo kanyumba you live once nekire wigio ni a balance age mugithi handu ri na nekire butu asore waja mugithi handu agagikira wigi no kire utuko makite ne ukomana wigi no mundu wa komena mwena jona hau you know wahikania you are not your own ndure mundu wa kuika kekejua tega true hau nima Gatonye o mundu akikania koragwo arorete mundu wake wega piu na ni wega kugeria ku maintain tondu menya undu wothe tariu ndugura ngari ni tondu ni yendete ura ngari tondu he uria wona uthaka wayo ingicenjia uthaka uyu angirwo maundu mangi ona no tie kumigura nake mutumia ucio aikuhikira he uria onete
ati ungicenjia no aigue atiriri ha muthuri wakwa ni ureka ati no ni nguga atiriri thini wa situation ino ikana mutumia waku thi I think there is an issue agiko aragera thini wake tondu kuigua statement of freedom niki ni araigua ohekete na ti ona tusora sate maybe ona niwe maybe ona niwe ndaiga maybe ona niwe akiga atiriri ndikwenda ndenda kuigua ndi free no toko ni kianjiriria kioregani niguo ndu uregani wambagiriria na kaundu kanini ugathi uguo opposition wathi kiambataga wambagiriria tondu tunini turia turoneka twi harmless tuge atiri ne mwe time ni kumuhe aja time ni kumuhe aja muri atiri kana mundu uyu ri ni opposition ni akiajia nyumba ona akienda kuigua ruta magituika rumeri not necessarily uguo reiga njuri na kivini I'm very sure inside her he mundu arogaga no ikwaje ithue rituona mundu okay kiandige kugani generation nyinyi makano nyenda ukanahana tangania he mundu arogete akaiga ningenda kuhana tangania eko anatake meri 3 ego ne ndu timuthaka yanoge sure pastors thutha wa wera ri nie ne nyuaga kamwe na ti hende ciothe ne muthia wa mweri hende ria ndina kanyamu ndutaga wira murito muno oguo ndarihwo ri ta muico wa mweri uyu ri ngagithia handu ngakunda kamwe ngaria na arata na tundu tatu no mutumia ndakenaga ngamwira atiriri reke ngathiaga kwarangia na arume aria angi indo ciumaga miario-ini na ndigikiragia twiri uguo na muno ni ndigithia ni undu wa mucuba riu guku gwitu ri ni guthukite thainya cia maundu ma wikinai thainya utuko geino kare ndirahurwo ngundi yarahurwo ngundi thainya utuko geino kare ndirahurwo ngundi That's so interesting. Good dumaine. Good aduma. Koma yako. Como que vou dar ini? Imagine tu tu. Omenye no ago kohura. Bali wakane ngoma wago. Nduna huru eki. Ago thogudi. Araiga goko ito nego thokete. Thenya utuko ngeino kare ndiraguhurwo ngudi ndumaine magego meri marenyenya. Ona wiki iyo ndihotete kuria. Tamaka mutumia agikungwira. Agakena biũ ati ni ndaguthwo. Agatinda akĩina nyĩmbo cia gũtemana kwanja ona ngĩcina iromo na maĩ ma cumbĩ andũ mangĩũkenia areka iromo nĩkĩimbire nĩguo kwanja ona ngĩcina iromo na maĩ ma cumbĩ agatheka nginya agakoma ndoro-inĩ undu uyu ne udurite muno pastors na ngambiriria kuyoria ciuria pole sana ne good ya ndumaine akoja bwana Gatonye ta imagine ndumaine nduna tu imagine uyu ni mukora murimu nduna tunyukite ne oni ndo ana indo kwaja kanua ndumaine we mukora accurate muno ndumaine na utakonyite kanua Kenya bejuge pole sana no koga ni muru na ria matanyaga andu tukumaka mavogari ngai wa muoyo na akiaga munyitira mitego-ini yanyu no ndekiuge atiriri mutumia oti mugi bwana Gatonye hihi arona atiriri no athoma kiria ndindangikwira nene ta mundu mwana uria kwa muciire kamwe ndindangikwira wateng'era undi ukugwa mwana ucio na kironda mundu amba kuhonia kironda kironda kiahona na wendo ri wakimwana ona uria ngwiraga andu acoke kwa ica miti ino ni gakugwithia no mwana ndangigwa kuma muti aunike guoko wanjie kumuthekerera ni gukanagia kwa ica muti same thing na muthuri mutumia angikona uraigua ri teithia muthuri ambe ahone na mukimire to irio na carie ga straw gakonywa karia akunywa cai ona nigu ni karia niguo agicokie calcium ya magego akinywa turugi ga straw akanywa na ga straw mutumia kone mugire muthuri u ni mathiri aragia angia mutwarithie o ikinya go ikinya
ruwe na ruo rwake no menye kinya thoni cia kuhugwo ni muthuri kuguthogu kinya hari ona thoni ingi ambe amuteithia hone no ruo akirikia kona kamwitho ang'ani ndugagicoka gugithiringi tondu ona gundu guku ti kwega hindo mwena ukuiguithania others muthuri ona no kage mucie tene murakaru on the other side gera muthuri atiriri kio kia mutumia ru no anyita ni akuga ndugoke tondu atumia kaingi tukira thuri ukaitene kana ukahurira mundu kamuria wiha ti tondu atina bata muno akumenya winao rimwe ni tondu amenya higi ni kugu kwina mikoranja ndukiinuke tene utanona ugwati no muthuri uyu ri of course tona ni hili track rana Njohi no igatiriri ni muthia wa mweri arihwo na koiga ndutaga wira murito muno ogwo ndarihwo muthia wa mweri ni thia kakuta kamwe ngiaragia na arata na mutumia ndakenaga ngamwira reke ngathie kwaragia na arume aria angi indo ciumaga miario-ini na ndikiragia twiri ogwo na muno ti mucuva anoiga muno ni tondu ringi ngoretwo ndi busy no atumia ni mathia itate niguo true bonding na magakorwo makiaria kana magaceranira micii umenye mundurume angigucerera mucii maundu mutekwaria manyu tondu riu ciana ci hau mutumie hau ringi rikiona arume magithie handu ogwo gukiaragia mutumia nda na point ya koiga reke mutumia ugakena tui hindi ndiraumagana na kungaria na andu arenge hau ni uiguaga ati hena kandarathi ya county niguo ifa ukimiguira kana hena ngugi ya kanua ona hati na thina wakire no gwati hati na thina gukorwo kimiti na thuri no gucia mutumia aku arakario ni Njohi tondu me gutie Njohi ithiaga ikanjiriria imwe iri ni ukinye 5 sure itandatu na ngagatiri mutumia uti muge ugwerwo in fact ko ni mutumia ngiamba kuyuhiria muthuri uyu na bwe ithiwangania nikio ongimuthondeka ithwangania nikio ndakwira maundu ma motigeti utikutiga tondu nuno ule magwikire uhorerete no rigwa muthuri ucio kwira nima no rigutheka ku uratheka ri in fact utumage na bitterness ano acoke ku ekuona comfort actually ekuria baini ukira comfort ya mutumia no nae muthuri ri ni wega he mundu uga gikukiuga ati utukuti witu na koguo ri ni andu anini muno mahuragwo muthenya ni anini muno tari ngudi urahurirwo ri ko ndi muthenya ni ukuona mundu ucio ura ni ukuona haria gwetereire akunjite ngudi uguo murie we niki urakunja ngudi uguo hau era ona no ko mundu urakuigire ngudi ana ko no murata guo in fact no ko ni murata akwirite ngorera kamuraga araguteibula ku aya ni gutamba very true no ko ati mundu wina hinya muingi no tondu muthenya ucio ni wamenya na ndukwiregeire ri bakimunyo magego koguo we muthuri uhorere uhone no arikie wire mutumia atiriri ni ndaranire lesson yakwa no gura treat kahinda gakwa ndi murwaru ri it's very ona nikio ona ngithie kundu na kuria nake mutumia iko ni rathikiria te uthekera muthuri tondu ni agi accident kahinda kau murugire no coke ukimwaragiria no ngihota mucine iro muici aracina umuhoririo mwirage my husband koma ndwathite na gukunja ndungiaringirwo ko gutiga guthiaga ta imagine ko ne banga no ngongiagite niguo no ngona atiri bona Gatonye muthuri point yake iho ti ya Njohi akuga ni agenda handu angi socialize na andu athuri kaingi ni metha handu ha gu socialize na andu na kwa gu socialize na andu to ba na ti uturate okuria tu angi socialize atungana na andu no ba kwe kundu kuingi muno thiku ici to makanitha kuhe mothe bona Gatonye ri ni makona maundu social agreed tagu ni twito kundu kuingi tagu tugathi na nyuki tuthiako tugathi tukairia thuri a groove ile ko ndigotinda ngikigweta couples ukaigua gitoego twariria ya ukona thuri acio makenete muno me hamwe na matungana thuri a social status ciothe na hau no he kuma biacara njega no he kuma maundu mega kuingira muthuri atiriri gutiga guthie ba ni ya kurega uthi gwetha andu socio kurehi mutumia kwathia kanithari ona ingira kanitha-ini kanitha na kuo ni kuri social strata yakuo uguthio menyane na andu ega andu mangiguteithia na andu mungikurania tondu riu to mwaka uthio ba sure sawa reke twambe tutithia nini no niguire ruo ni wakorwo nyitite thimu ukomete uguo na ngara thimu ikagwa igakugutha kiromo ukaigua ruo na ni thimu ona kwiruma kana ona kwiruma tagu etemete kini na magego
It's very painful. Tondu wa guthanirio no ikiramo kia guthanirio hamwe na magego ningi kuguthwo nginya gego ria nyenye ne good injuru sawa koguo we mutumia ti guthekera muthuri tha icio gwe murwaru omenye ndwari iyo no ta ndwari iri engi ni haria yokera ru kiuma haria horu tugutithia tucokererie na ciuria ingi thutha wa ndagika itari haraya mathaa ukimenyithio nĩ bengi ya Absa arĩa marakumenyithia atĩ ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku nĩguo rũciũ rwaku rũgacĩre na tondũ Absa nĩ mendaga ũgacĩre wĩkinye rũhonge rwa Absa hakuhĩ nawe kana download Absa Kenya Banking App kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku ũhingũre account ũcagũre mũthemba wa akaunti ĩrĩa ũkwenda ũthiĩ na mbere na kũiga mũthithũ kwa Absa wĩ wa bata mwigariko wa Kameme ka mwenge iharo-inĩ na mashte kirafu kia Arsenal kirahotire kwigita ng'aragu ya kwaga gutungatirwo ni njata ya ugwemi kabusha wa bao kirafu-inĩ gĩkĩ Bukayo Ayoyinka Temidayo Saka kuria riu macokereirie kwandataria gĩthũri gacũmbĩrĩ-inĩ rigi-inĩ ya Ngeretha thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao igĩrĩ hatarĩ macokio makĩhĩmbĩte ta ithetho cia mũthũnga cuma Luton Town kĩharo-inĩ kĩa Emirates Stadium Nahodha Stadium mwenzangu Martin Odegaard agĩkunĩka bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya 24 gĩbindi-inĩ kĩa mbere ndungata ya karaika ũrangĩri ya Japan Daiki Hashioka atanakunĩka bao ya gwĩkunĩka akĩgeria kũgathĩka thingo igwema rĩa Reis Nelson kũrĩa kipa Thomas Kamenski atanahota gũkungia wara igwema rĩu. Smith Rowe did well. Odegaard onto Havertz again, looking for chance here. There's the opening goal, rifled in by Martin Odegaard, linking beautifully with Kai Havertz and Arsenal. They just needed that opportunity and they grabbed it. Smith Rowe in space has got time to pick up a pass and it's in. 2-0 to Arsenal. Riu Arsenal marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ mamathĩte pointi 68 kumana na Habatano 30 neno nĩ pointi ĩmwe mbere ya Liverpool arĩa mena kunderu wa Habatano ĩmwe. Manchester City makaigananĩria pointi na Liverpool arĩ 67 makĩhemba nyeki Habatano ya 30 na kwandĩkithia ũhotani wa boinya kwa ĩmwe makĩhĩmbĩtana na Aston Villa arĩa manyitĩrĩire ikinya rĩa kana marĩ thutha wa Manchester City na pointi 8 na wĩingĩ wa Habatano ĩmwe. Bao cia kĩboboko arĩ ithatũ nĩcio hat-trick Sheffield Foden igĩteithĩrĩria Manchester City gwĩthimindĩra gũthiĩ na mbere kũmbuthũrana na thũmbĩ ya ligi ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ. Hau gabere Rodrigo Hernandez Casikante munanie Rodri agĩkunĩkĩra City bao ya kũhahũra ime ndagĩka-inĩ 11 gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Here's Foden and now Doku and Rodri. And now Foden fouled by Douglas Luiz, who was yellow carded earlier. Foden! 2-1 right on half time. Oh, and that's brilliant too. And Foden finishes it off. It's Foden once more. Hat-trick Phil Foden. Second one at the Etihad. Second one this season. City have the points. Maumĩrĩra mangĩ Brentford rĩu ĩrĩ kũraya na pointi ĩmwe gĩcigo-inĩ gĩa gũikũrũkio ngathĩ ligi-inĩ ya Ngeretha. Pointi ĩno makĩmathĩra thutha wa maumĩrĩra makabatia bao gathirange makĩhĩmbĩtana na Brighton and Hove Albion arĩa rĩu me ikinya-inĩ rĩa kenda memathĩire pointi 43. Brentford ĩkĩnyitĩrĩra ikinya rĩa 15 thutha wa kũgetha pointi 28. Kĩrabu kĩa Liverpool gĩkũhe nyeki Habatano ya 33 na nuthu cia ũtukũ umuthi makinyitwo geni Sheffield United Anfield Stadium. Chelsea the Blues na makimoya gabira Football de Carpetica na Manchester United thainya na kuota shot kwa umuthi Stamford Bridge Stadium. Kivombe chate foka atentamente mzima muthoni wa inaina na waigua ni wa inaina tiko inaina kimathako Kameme ka mwenge tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Kameme ka mwenge tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamwenge simply for the best. Aya, kĩtũthiĩ na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte
Oririkana no twekeria kiuria kiuraigwa no wende gucokerio aja yakio namba-ini ya 20014 na tugucokia gikitha icio uguo. Pastors, good morning. Good morning. De wira wa biashara na my husband ne ona wadeithirie kuiga wira uyu na ona mucie kwi responsibility tugayanite no wira wakwa customers ciukaga muno ikiuma wira oguo muthenya ona no tutindi oguo gutari kindu turi turendia no kuma thaa 11 thaa 10 thaa 11 wone ni twambiriria kwendia piki itu ne thaa 1:30 nginya thaa 2 kuma thaa 2:30 ningi wira ugakorwo ti muingi oguo hingaga thaa 3 no ndiukaga wira tene tondu rucini gutire wira ni hinguraga kindu thaa 5 oguo ndigaga theka maundu makwa mothe mucie ona kuruga irio imwe rĩu muthuri ri atwire anegenaga ati ni ndiracererwo we imagira wira 5 ngigikinya mucie ndoima thaa 3 ni kindu thaa 4 ngoraga etoro arakarite taki ngarigwo atiriri ngugika atia riu riu ni atigire kunegena no ni ndiracokire kumenya ti thayu kuri ndamuria Sande kiuria njirire atiriri ati njikage uria ngwenda ni arikanirie na nie ingika atia pastors no nyita ni akimwigire wira ndikiwe ni kiendagia no ni kindu kiguragwo andu makiuma wira toko ni irio eto guthi mundu ngigura nyeni athi nacio office kwa muhiano maundu mamwe ni mako me marito thiini wa family na njuge atiriri ni muthuri ukinyite handu lack of understanding tonduraga biashara nyingi tari ungirora duka especially cia estate ri during the day gutiko na wira nogo mutumia araiga gutiko na wira hwaini andu maima mawira-ini ri biashara njagire gupik together 11 nginya kindu thaa 2 thaa 3 oguo aratariria tondu andu makoma magicoka manyumba-ini na kugura indo cia gugithie nyumba riu ri muthuri to yangia ku understand no no mwako kawara mutumia uyu waku ni ku define ni kurega regete gutungatai kana ni wira araruta o mutheru ni angiwa atiri we muthuri ri gotangitukira wira-ini gwake muthie muga spend time nake hanini agiko ni ukuona we hinya tondu guthie mucie ri ni kwirakaria gutindo kirakaria tondu noko wira undu ina capacity ya kwandika mundu ungi tondu wiko wina mundu ungi no menya mutumia ni wakandiki akamba guthie mucie ndagika icio nini agagikirugira muthuri kana kumwelcome mucie agicoka wira-ini so ri ni wega ona athuri wa makandastanaga dynamics otoria wahikia muborithi ri ni umenyaga muborithi no etu tuko erwa thie patrol ni ndungirakaraga ati tondu ndari mucie so udungi wa kerere ni mutumia wifange ucarie kana no wonage o ndagika nini okone between 5 to 6 cia kuthie ku receive muthuri waku mucie ndio niguo wira ucikite niguo ndaigani acarie no menya no rore binu uguo acarie alternative ya kuona ati muthuri akiona tiriri ni umumamukagira wa ikinya mucie no ko kamwe gikombe gia cai kiria gukinyua hau uguo wa icoko kamwe ati ndacoka wira-ini hau no hateithiririe undu ungigarora ngona atiri no ko muthuri arorete akanjia kuona atiri mutumia uyu tondu ni anjire kugia tubeca kaeteire no na iguo niguo interpretation ikoragwo ya andu angi ni gikwira we mutumia ri geria kugia na conversation na muthuri waku no gerie kwamba kuigua opinion yake ni iriku na then muikare the mukwina agreement mugi atiriri how you can be how to no mwire ati ndukindeithagiririe ugagiukaga haha wira-ini ukanyitira ri ngagiko ndi mucie ngikurugira kanyamu ndarikia ngagicoka tukahinga hamwe rege tuge assuming ne wira muthuri agikota kuruta agikoni ta gukerera andu nyeni kwa muhiano ona ningiatira ri bona Gatonye miaka mingi mithiru kwiri ndendagia omena na pikawa ya omena ndona mutumia pikawa ya omena ri ni andu makiuma mawira no ndungikuwa omena uthi nacio office sure ni andu makiuma mawira Kindo niguo andu aingi makiguraga kinya ithaa ria thaa 3 ko mutumia ngwicirendera understand uria roiga na riu hi muthenya ri gutuma na guria omena kahinda kau nikuo mokaga no ruha heka ugi tondu ndungite family no te ciana especially ciana ona muthuri waku ndakuona ati tondu ru pikawa ya omena ni kinyire thaa 3 koguo retwa ikire ni gwetha kamwana karia twatigagira tukamenya gorogoro ici ndicio ciatigaga
mwanake ucio akendia nake akaheo commission to mwaka wa indo ciothe wi wiki aiko wira itharu-ini uragipiki-ri ndugikritio na wira ungi ukihe mundu akana ni matatu kana meri kana ukia mukuiguithania nake mundu ucio ri akuhingire wira tondu uhoto kuona wira ute family tondu na ciana ciaku cio cicikire ni gutuika ta stranger tondu umire rucini thaa 5 maima cukuru na muthuri mawira wacoka woka utuko othe metoro magakuona magithie gutire indo no menya kana mekire homework ciana ici kana ke ingiuga atire rutaga igakinya hiyo na thaa emweo kana thaa emwe na nuthu no igikinya hauri etha mundu ugu train niguo kamutigagira wira waku kiu watho kumarigana nakio kanyamu kanini niguo nawe uhote ku balance meri otherwise mutumia hakona kindu gitagwo balance itako mwana wa muthuri tondu na muthuri angiuka thainya na imawira hatikona thina ne ukuretereirwo no mutumia atari muciri niwe na githungu to homemaker mutumia no ukoragwo akibalance maundu ma muci koguo ngiuga atiriri geria muno wethe mundu mungigana nake ona kana kamutigo kindu kinini nake agakurutira biashara yo reke twitikire thainya titene ni utuko agiko niguo na gikinya uguo ni kuga ndugithie gukiambia kurugira andu thainya to thainya ti makiria thaa thita niguo mari thaa thita ni hatuku ni gutuku ene tukurikia na kiuria giki pastors ni tiga ndituire kirimo mutumia wakwa ajirite wega ati we ndangeikara na mundurume utari mbeca na agacokera ringi na ringi ndiri mbeca no ndikiri muharu no message ndi nayo ni aritie very clearly uguo ingikiaga mbeca ri uhoro ithi ndwagithira na tondu no ngiage ri he bata njoe risk iyo ni amuhikitie already mutumia na ru mutumia muri ogwe muhiku kana tahikite oiga mutumia wakwa heta message clearly teni ndigikana murume utari mbeca aroiga ndiri mbeca na ndiri muharu no agacoka koiga na tondu no ngiage ri wene wisi areciria ingikia aja ni nyandike o message ni oyo ati ungiaga bia no athie simple riu ni gwaroria atiri na tondu no ngiageri he bata njikare na risk ino ru agajia tondu ro ni risk we ni aneciria atiriri tari mutindo haraga ndiraigwa mugumo muharu kuhara na gutonga ni kwandu ko ni aroiga ati umuthi no ngori na tunyamu no rucio to nginya no agacoka kamenya kungikiaga mutumia ndagakorwo hamwe nani nikiroria thie na be na risk ino tondu hena risk efa ache kwa ndamurie amwe tono hareri ungeka atia aiga no thie akimwe gu ni toje ukivanga future itu tondu hatiri na future tondu tio gucio gutu gukuite ki sure ne gucio wanyu he andu angiuka hi muhinyirike gucio wanyu mungihinyirika githe tikuga na plan B no gutire mundu aragio ndo bona Gatonye na plan B niguo aragia eno ni plan A we ni tuthi na mbere no umenye njira no gagera uguo ndigona ukianjia kuga nduri ukinyita kiveti nduri na bia ni ndigika mundu tari bia ni kuga atiriri ni ni kava ndigi gutige ngethe mundu na bia ko ni muthuri o ningi muga eta mutumia uyu umurege ko vio unyitanitio na ni ne bia ri ni besha ndi cithiraga sure tondu bodi to ne bia tatua gutire ona ingamba kumuma bia meri iri simple example meri iri ajo akama adire 2 months aka ni nyone gwika atia no kiurio na kire kihane riri ana wega kumuria shwa ndetekania na FIO pastor no mutumia ndatigite doubts akwirite biu na muthuri aroiga ni acokerete wega in fact muthuri aroiga tiga nditwire kirimo message ndi nayo ni akwirite ndu hithitwo mundu akwirite wega na agacokera ni ndingiikarania na ndaroiga accept you ona ore waitagi aroiga ndingiikarania mundu mi utari bia ngimwira thi ucarie ende utafute mwina bia kugira agiria ucarie ro riu we uthie tondu he maundu magikiko titi threats keiko ti conditions tondu maundu mamwe ni macenjagia ni uragamba kumwe atiriri kuma umuthi na ni ndiwikari na mutumia utai na bia rehe bia cia kuigagira bia in fact owe kwenda heo majukumu aiko ni gwithia githie tene tondu wa riri utire haja ukinyage 60 hindire no kondu tufeca twaku ni twathianga ri utiganirwo wina miaka 60
he maundu mangi muikaraga atiriri ona niere ndikwenda gutire handu na ngimunia Proverbs 31 ngimunia ha hena mutumia wa Bible uthukuma go tuko kagura migunda ona ni ndenda migunda kuma kuriwe ndire shua no gwiciria riri rimwe andu magicagura andu aria megwikarania nao kihiko-ini ri agiko wa gicagurire ihwa ri rigukenagie ri wira wake no gwikonyora ri gugithamba ri manukato ri na agagithie gym ni undu wa kiuno ri we kiuno kio wendaga ri we nera gikunekiria wendaga to kono no kono ara maintain uguo so ni pati ya bagain wendaga mundu hano na ni ndeigite uria wendaga na ni ndendaga mundu wina beja I think andu magiucoka basis magicaria andu a kuikania nao itondo wahota gukorwo uragura ihwa urenda ihwa nigetha andu magigutambure muno trophy yes etago trophy wife ria thuka ukajiria gucaria ihwa ringi na kuja tondu ndomwe mena mathina maingi ma kihiko ni tondu ii we wendaga mwanake tu wina 6 pack ni thiete gym na gutire kaguka gakona 6 pack ni ibaguka itukaga 1 pack 0 andu marahikania ni tondu very superficial indo cia igo bwana Gatonye haria athuri ingi mamika mistake maria nake magetha aigitio niguo mamahikie ri maika maisha matari mao sure mundu hiyo na muhikiria maisha matari make ona ne guthia koya ngari ya kahaya na tio ruguke ya kahaya every weekend niguo magaithinya muicita go road trips akemenyeria maisha ma road trips akemenyeria road trips ni kona ngirita 20 cia kuhuthira road trips ni ici akemumenyeria ni no ngienda kena he saruni ni gutwara akimugona imegicagi kuria thondekagirwo tondu ndake kumugucia na bia confidence yake ari kiveti ni moyaga kinya roni na maeka muhiki ma milioni na mbere tu akigira akunyita wa standard dio no hindiga kaigira nyumba ukajie kuria maroni sure mutore ugacenjia road trips igathira maundu ma mothe saruni ukegwa bothi gakindo ni neighbor hau niho mathina mokagira tondu hiyo na mutumia uyu ri aigirie kihiko-ini giki oya atiriri we wanginyitia riu ni nderajia kuona gugicenjia akaigwo kari wewe to muiretu athiri mugata wa bia ni ile agatao she was a friend of the money ona kio kia Ngai ni kiugaga uguo mbeca ni ile agata koguo ri muthuri ngiuga atiri ona we muthingi uria wa mwenjeire ri niguo muthi urarira sure yes haya kitukinyia hau pastors thank you muno ni undu wa kuoya mahinda manyu na kwirutira kwanyu nigetha tuke turugamie micii na tukiuga horo twambiriirie na Pastor Julius nguga Ngai amurathime muno na tuthi na mbere na kuhoera bururi uyu ona kuhoera family citu sure yes Pastor G Ngai amurathime muno na makiri umurikana ciana ici hingite cukuru ngeinda time ya ciana na utige kumariria rekere mwe magakwariria thia gaturi moka mathikiriria be a good listener asante kuna story tano zinazaliwa